Ngumo ya mbere ĩrĩa ĩtũirie bũrũri wa Kenya na gĩtarũ kĩa Afrika gacũmbĩrĩ-inĩ ka igweta thĩinĩ wa thĩ nĩ ũthaka na wagĩrĩru wa rĩera iria irehagwo nĩ marĩa matũrigicĩirie, mũtambũrũko wa irĩma, ndurumo cia maĩ, ũkengu wa nyamũ cia gĩthaka na mũrutano wa mĩtĩ ya mĩtitũ nĩcio ciugaga ngemi ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩiguĩkanaga kuma mũromo-inĩ wa iria nginyagia mũthia warĩo. Ona bũrũri ũgĩthambagĩra thĩinĩ wa ngumo ĩno, kũrĩ na ũgwati ũrĩ mbere ũrĩa ũngĩtũma ngumo ĩno yũre kaimana, guoya wa kũrwo nĩ nyamũ iria tũrakenerera na gũthũka kwa rĩera kumana na gwĩtahĩrwo gwa cikaro cia marĩa matũrigicĩirie na ũkunderu wa cikaro cia nyamũ nyanjara-inĩ. Design ya social system itũ rĩ nĩ kwenda kũrorwo hanini, tondũ mabũrũri maingĩ mũno ta kũrĩa ndaikaraga South Africa, ũgakora kũrĩa kwĩna mĩgũnda mĩnene rĩ andũ maraikaraga taũni gagathondekwo, mũgakoragwo na nyũmba cianyu igatĩka smaller space, ndafu mĩgũnda ĩgakorwo nĩ kũrĩa rĩu mũgathiaga kũrĩma kũu. Thirikari nĩ ĩgũre mĩgũnda, ta rĩu Laikipia yothe, Laikipia Samburu gũtirĩ paki ya thirikari, njagu icio cikaraga na andũ. Ataramu wa nyamũ na marĩa matũrigicĩirie nĩ mambararĩtie bendera ndune kuonania ũgwati wa rũciũ rwa nyamũ na makendekithia kwarĩrwo kwa mĩtaratara ya gwĩcũrania igũrũ wa kũgitĩra na kuongerera cikaro cia nyamũ na marĩa matũrigicĩirie, mũira tũrikĩte ha gũkanaganagĩra njiarwa ũrĩa bũrũri wa Kenya warĩ na ũkengu wa mwanya, nyamũ na mĩtitũ ihukĩte kaimana. You are very right on that, and things are being done, but I would agree with you that they are not enough. And the key point, I bring you back to the idea of monetization, okay? Ngwĩciria tũngĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa tũngĩtũmĩra nĩ tuge our arable land kana our land mass better, tũcenjie that idea, no yambĩrĩrie kũgĩa tondũ space is there. Ica ikuhĩ rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS na rwa kũmenyerera mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS ikuĩte macira kĩhũmba maharanio cia andũ na nyamũ na gwĩtahĩrwo kwa mĩtitũ, maya marĩ kĩonereria kĩa ũgwati ũrĩa tũrarĩrĩria, andũ marikĩte mĩtitũ-inĩ gũthoga thayũ wa nyamũ kana nyamũ ciagĩte kũiganĩra gwacio, na ũguo ikona bata wa kumĩra gwetha thayũ kũngĩ. Wana mashamba ndio, na mashamba ni yao, lakini wamekubali kuwa hayo mashamba yatatumiwa kuwachunga mbuga, wanyama wa porini. Sasa unaona inakuwa ni kama tunaongeza ile nafasi yetu ya nafasi ambazo wanyama wanaweza kuishi. Kiumia gĩkĩ kĩrĩ wiki, ceceni ya Inooro TV nĩ yamũkĩrĩte mateta kĩhĩri ma tharĩkĩra cia nyamũ kũrĩ aikari, o kuma aikari kwagagio nĩ therũ, Mũrang'a na Kĩrĩnyaga nginyagia Kĩagago na njũragano cia nguo, Njororoko, Nyandarua, ngero iria igucĩrĩirie kĩũria kĩa nũ ũthogete thayũ ũrĩa ũngĩ. Human being wokoraga nyamũ cia gĩthaka tondũ ciakĩrĩ oho ithuĩ twaingĩhire mũno, na no ũndũ wa maũndũ megiĩ medicine na andũ gũtũra mĩaka mĩingĩ ti ta tene. Andũ maroragwo o mũthenya, nyamũ irarĩa mĩgũnda o mũthenya, ona twaikara tũkĩrĩhaga andũ thĩinĩ wa tũtiraũhonia. Kwambatĩra kwa haranio ta ici cia andũ na nyamũ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa ũikaro wa marĩa matũrigicĩirie wĩingĩrĩirwo, macũngĩrĩro nĩ nyamũ kũrĩra mabũrũri-inĩ mangĩ gwetha ũikaro, ũndũ ũrĩa matukũ megũka waya gũtihia ũgendi wa bũrũri na njĩra nene. So we want to encourage domestic tourism. Airstrip is ready. There's a sanctuary here. You can experience yourself with the rhinos. Ataramu marauga nĩ harĩ na bata wa thirikari kwarĩra kambĩni cia gũthing'ĩrĩria ndũrĩrĩ iria iriganĩtie na nyanjara kũhotha mĩgũnda yao nĩguo kwaramia mĩciĩ ya nyamũ. Hĩndĩ iyo yarĩ rĩroka rĩrĩ naguo bata wa mĩgũnda wambatĩire kumana na kuongerereka gwa ithabu rĩa andũ bũrũri-inĩ. We have been to the Masai Mara lately. This was a lifetime experience for me. I only seen these animals, these wild animals in zoo. I always love visiting Kenya. It's one of my favorite place, and really what really strikes me is the actual people. Kũniara kwa njũĩ iria kaingĩ ciĩhokagwo nĩ marĩa matũrigicĩirie hamwe na nyamũ cia gĩthaka na ũcenjia wa rĩera nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa maigĩte marĩa matũrigicĩirie hatĩka-inĩ. Rĩrĩ ũthuthuria wonanĩtie atĩ andũ matanyihĩire bilioni 4 thĩinĩ wa thĩ marĩ kĩgirĩko-inĩ gĩa kwaga maĩ kumana na ciĩko cia mũndũ. Thirikari ya Kenya kũgerera ministry ya thirikari cia matũra nĩ thingatĩte thirikari cia matũra cia mũrage kĩgĩna gĩa kwĩtara na mogwati marĩa marehagwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera. O ũrĩa matukũ maratirũka noguo nyamũ iraciarana na ũrĩa irongerereka noguo cikaro ciacio irakundera. Ndeto nĩ gĩkĩgucĩrĩria bata wa anyiti itemi gwĩcũrania kerĩ igũrũ rĩgiĩ rũciũ rwa nyamũ cia gĩthaka
ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.